Mũmbunge wa Gatundu ya mũhuro Moses Kuria rĩu agũikara thero-inĩ nginyagia mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte rĩrĩa agakinyio igoti-inĩ na kũhingũrĩrwo thitango thutha wake kwĩrĩkana atĩ nĩ ahũrire Joyce wa Jaikobi ihinda rĩnini tu thutha wa area ya kũrĩkia ndereti ceceni-inĩ imwe ya umemerekia gũkũ bũrũri-inĩ. Nilichapwa na Moses Kuria tarehe 8 mwezi wa Disemba hii mwaka tukiwa kwa jumba la Royal Media Services. Nilikuwa nimeitwa show ya Kererebe, tulikuwa tuna discuss mambo za BBI. Moses Kuria nikamwambia hakufanya poa juu kuna matamshi aliongea 1 week ago huko Kiambu pahali kulikuwa na event ya kuchangishia watoto mayatima. Aliongea maneno yenye haikuwa inaambatana na event. Kuria aikirio ngono mathainĩ ma kiroko kia ũmũthĩ na gũtwarwo ceceni-inĩ no ya Kilimani kuria nĩkuo Wanja atwarĩte mateta na kũringana na iratathi rĩrĩ rĩonanĩtie atĩ mateta macio mandĩkithĩtio tarĩki 10 mweri wa Dithemba mwaka mũthiru. Mehia marĩa Moses Kuria ekĩte no marĩa Ndĩndĩ Nyoro ekĩte hĩndĩ ĩrĩa anyitĩtwo. Mehia marĩa Moses Kuria ekĩte no marĩa Aisha Jumwa mekĩte na rĩhia rĩu no rĩmwe atĩ nĩroneka wĩna mũrata ũyũ wĩtagwo William Ruto. They have also indicated that his ardent defense of Miguna also has contributed to this. Gikundi kia ateti aya makuruhanagio na tangatanga nimekinyirie ceceni-inĩ no kũnyitanĩra na Kuria na magarũra gĩtũmi gĩa kũnyitwo gwa Kuria makiuga atĩ nĩ ũteti ũrakungio na makauga atĩ gĩtũmi gĩa Kuria kũnyitwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa riboti ya BBI. All this is politically instigated and the lady is speaking on behalf of someone. This is a matter that can be given a police bill as little as 10,000, and then we are afraid that the member of parliament is going to spend the night in jail. Kuria akoretwo agĩũkĩrĩrwo na njĩra itiganĩte makĩria nĩ mĩario ĩrĩa ĩronekana gũkĩrĩra atumia na rĩu kũnyitwo gwake gũkĩonekana arĩ gacĩra ga kũhũra ũteti makĩria kũrĩ mwena wa tangatanga. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Njeri wa Wambui.